Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ obithaa mũnene wa ũrigitani wa mahiũ sub-county-inĩ ya Naivasha Miriam Nakil ĩroiga ikinya rĩa kũhinga gĩthĩnjĩro kĩu rĩkuoywo ĩrĩ ta njĩra ya gũthaitĩra mũingĩ. Oigĩte gĩthĩnjĩro kĩu gĩtingĩkinyanĩria gĩkĩro kĩa ũtheru kĩrĩa kĩagĩrĩire gũtarĩ maĩ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ arũgamĩrĩri. Rĩu gĩkĩrigwo na tũrĩhaga gĩthĩnjĩro rĩ, rĩu kĩrĩa kĩratũma tũherithio nĩkĩ? Ng'ombe citũ iherithio, rĩu nĩ njũkaga na mbũri kuma 7 ngacita haha. Rĩu handũ ha kũnyua maĩ, rĩu nginya maĩ nĩ hakuhĩ ndĩcigũre na gathuku. Na mbeca icio irathiĩ gwaka njũ. Amwe a aruti wĩra nĩ morotete ũtongoria wa kaunti makiuga atĩ ndũrarũmbũiya mathĩna marĩa magũmĩire gĩthĩnjĩro kĩu. Merega gũtuongerera mbeca ikiuma 180 ciarĩ 1k 125 igĩthiĩ nginya 260 250 tũtiararamĩkire. Ithuĩ rwa kuongererwo tũtiararamĩkire, tũraramĩka nĩ ũndũ wa maĩ tondũ rĩrĩ kagotare iguĩra tha nginya yura andũ ainoro nyama iria mũrarĩa kũrĩa ciroima. Thengia ya gĩthĩnjĩro kĩu kũrehera thirikari ya kaunti mbeca nyingĩ, anyiti itemi nĩ mahinyĩrĩirie atĩ thirikari ĩyo ndĩkoretwo ĩkĩmanyita mbaru. Rĩu anyiti itemi acio merĩgĩrĩire atĩ makinya marĩa magĩrĩire nĩ mekuoywo nĩguo mĩrutĩre ya wĩra gĩthĩnjĩro-inĩ kĩu ĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gladys Kigo, Inooro TV.